Mathani arogocwo tugukenera Ngai ruci-inĩ rwega nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake no agwĩtĩkĩra gũtwarahũra na agatũrehe nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũmũgoce. Nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na ũndũ wa kũinĩra Ngai rwĩmbo namba 59 nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Niĩ nĩ ngwenda Ngai Nikwenda kayo menyage nĩgenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Nĩtwagucia mũno, reke tũthiĩ tũhũrĩre ndarama. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga cia gũtongoria. Tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Please in worship. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Geithio ũcio ũngĩ ũriganĩtie nake mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. No mwĩre nĩekire wega nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Halo, pigia Bwana Yesu makofi.
Shakira,
imagara utaboroketie moko iguru rio mona ugoshira gushokerera nawe unemenyete uria we hinya muingi etagwo Jehova munene wa ita aria wetagoreire matigotagwo mona ugoshira gushokerera tuge kumona ugoshira gushokerera idiria dugata ciaku cioimagara utaboroketie moko iguru rio mona ugoshira gushokerera Immanueli mweki wa maya egotire kirima kingi kugetera hinya we Ngai we Immanueli mweki wa maya gotire kirima kingi kugetera hinya we Ngai mwekirani hinya muhonania egotire kirima kingi kugetera hinya we Ngai kiara giaku neke ngoithagiria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri guoko waku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi warahũka gũkandũĩrĩra gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai ngĩkinya mũico we ndũkinyaga gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi guoko waku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi ningĩ gwa ũnjoyaga na wendo gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai ngĩterereka nĩ ũndũ ũgamagia gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai gĩkara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi mami guoko waku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ harĩ we gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai thĩna wakwa nĩ ta kĩ harĩ we gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi guoko waku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi na ti therũ we mũheani gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi guoko waku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi kĩara gĩaku kĩndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi guoko waku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ikũmi. Hallelujah. Let's appreciate our Lord, for He is good. Tena tuine rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ njangĩte okoraya ma na tũkĩrũina nĩ kũmũhoya. Don't sing it as just any song as a hymn, but sing it as to the Lord. Hallelujah. Because as much as we are uttering words, the Lord is searching our hearts. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Nijakite okuraya nikwerirare odigane na mawagano ekoinoka nijagite okuraya tuga
idetemi yakamege nekwerirare oh nekwerira itare gaja nekoi onire negokane Hallelujah,
ũroka nĩguo ũnjiũkie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. gucokeria ngatho muno ni tondu wa uguo utuhete muthenya wa umuthi waturihe nyumba yaku turaturite
na kũu nja tũkĩruta mawĩra maitũ, na rĩu Ngai witũ nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha nyũmba yaku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno wamũkĩra ngumo na ũgooci. Rĩtwa rĩaku tũrauga nĩ inene rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩaku nĩwe rĩu ona ũmũthĩ ona rũciũ Jehova. Twanyiha mũno Mwathani tũkauga we ũnenehe. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Nĩ wega Ngai twoka mbere yaku Ngai tũgĩgũthaitha Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku Baba. Nĩ tũcangĩte mũno Baba, na rĩu twahoya ũtũteithie tũcoke nyũmba yaku Ngai thĩinĩ wa roho Ngai. Ikarani na ithuĩ Jehova. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wa nowe warĩ na ndungata cia tene rĩrĩa matũraga gũkũ thĩ Baba, wĩ hamwe nao Mwathani, na ũkĩharũrũka gũkũ thĩ ũhana ta mũndũ Mwathani, ũgĩtiga ũnene waku kũu igũrũ Ngai nĩ tondũ wa ithuĩ kĩũmbe Ngai. Nĩ wathiaga ũkĩrutanaga Ngai wĩ ta mwarimũ Baba, na rĩu Ngai witũ no wateithagia ndungata ciaku cia tene rĩrĩa Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi, ũkĩmũruta kuo Ngai na ũhootani mũnene Jehova. Ona rĩrĩa Shadrach, Meshach na Abednego maikĩtio irima rĩa mwaki, nĩwokire ũrĩ wa kana Mwathani, makiuma kũu na ũhootani mũnene Mwathani, ona matiaumire kũu manungĩtio na ndogo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda gũtũũrĩra. Ona githĩ to warĩ hamwe na Elija rĩrĩa ateng'erire mbere ya mbarathi Baba, ũkĩmwĩkĩra hinya mũingĩ akĩthiĩ mbere ya mbarathi na arĩ o mũkũrũ Ngai. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda gũtũũrĩra. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũkumia. Na nĩ twahoya Mwathani twĩnyihĩte mũno Ngai. Ngai witũ tũteithie gũikaraga twĩ thĩinĩ waku na wĩ thĩinĩ witũ. Ũtũharũrũkĩre na hinya mũingĩ, roho waku akorwo arĩ igũrũ ritũ, na nĩgetha tũhote gũgũtungata twĩ thĩinĩ wa ma na wa roho Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ. Twenda kũrehe bamĩrĩ ici moko-inĩ maku Ngai. Ngai witũ atumia na aciari nĩ marĩrĩte mũno Ngai nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ciana ciao nini mũno Baba. Ngai witũ tũrahoya ũndũ ũcio rĩu ũkinye mũico Baba. Ngai witũ na nĩgetha tũkananagĩre na ciana citũ Mwathani, tondũ Ngai witũ tũreyũria na kĩũria atĩrĩrĩ, mangĩgĩkua Mwathani tũgathikwo na mũciari aciaraga mwana akamũthika arĩ we, no ti mũciari athike mwana. Ũndũ ũcio nĩ twaũkũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We say no to premature death thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani twarehe gĩthomo gĩa ciana citũ mbere yaku Ngai. Tawala masomo ya watoto wetu Mungu. Ngai witũ kũu gũtarĩ na school fees nĩ twetia school fees, tondũ we gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe Mwathani ũtarĩ. Wĩna indo nyingĩ mũno Mwathani. Ũtonga ũyũ wothe ũrĩ gũkũ Mwathani witũ nĩ waku. Ũgatũhe tũramate Jehova. Ona nowe ũtũhete ciana Ngai witũ rĩ citũ Mwathani, na mwana agĩte gũthoma nĩ ũndũ mũũru mũno harĩ mũciari na harĩ bũrũri Jehova. Gĩtũmi kĩu Ngai witũ ũhoro ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nowe mũrũi mbara mũnene na gũtirĩ ũndũ no ũngĩkũrema. O we mũrori wa Isiraeli, we nowe twĩhokete na we tũcũthĩrĩirie. Ngai witũ ona mawĩra, kũrĩ na angĩ maratamaki Mwathani magetha mawĩra. Jehova wĩgocithie na wĩonani Mwathani. Tũtikwenda gĩconoko Mwathani, nĩtwahoya ndũkareke tũconoke harĩ ciana citũ Baba. Rũgama nao Mwathani, mahe mawĩra Mwathani, ona manyite na guoko gwaku, angĩkorwo nĩ gũthiĩ kũrĩma marĩme, na rĩu ũrĩmi wĩna mbia nyingĩ Jehova, mahe monererie Ngai witũ. Nĩtũraigua ũrĩa ũrĩmi wĩna mbia Ngai witũ, matemere njĩra na matige kuona no wabici tu Jehova. Mahe ũũgĩ, mahingũre maitho Jehova, twagũthaitha. Ngai witũ ona family ciĩna mbara nyingĩ Mwathani, reke Ngai witũ ikarage gatagatĩ kao na rũthanju rwa thayũ, tondũ thayũ no ũheanaga Jehova, twagũthaitha. Nĩ wega Ngai witũ, amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Maũndũ marĩa Ngai witũ mũndũ arenda as a family Mwathani, nĩguo twahoya ũmahingĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ tũrarehe bũrũri witũ mbere yaku Ngai Mwathani, twarigicĩria bũrũri ũyũ witũ na rũirigo wa thakame ya Jesũ Kristo, from north to south, from east to west, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũtũme araika aku arĩa mbara Mwathani,
marũe na mũrĩa mũũru. Ngai witũ nĩ njũĩ no atikwenda kwa anene aitũ Ngai, ĩndĩ nĩ mũcukani na nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũgama na bũrũri witũ Jehova, we mũrori wa Isiraeli, we ndũhotagwo, ona tũtiraigua guoya na tũtiretigĩra tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ hinya, ũcio mũrũthi wa Juda. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai witũ nĩ twakũnenehia, ithuĩ tũnyihe mũno nawe ũnenehe Jehova. Nĩ wega Ngai, ũrogocwo wĩ igũrũ mũno. Twarehe kanitha waku moko-inĩ maku Ngai, tũĩ atĩ mathĩna marĩa megũkũ bũrũri ũyũ Mwathani, tũtigũkoma kana tũcũnge Mwathani, nĩ tondũ nĩ gũtũhe mũndũ wĩra wake wa mahoya, o mũndũ wake Jehova. Gĩtũmi kĩrĩa watwĩtire Mwathani no we ũĩ, na nĩ ũgwĩkĩra ngoro-inĩ citũ Mwathani, tũtige gũkoma Ngai witũ, tũrũĩrĩre bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Na nĩtũĩ baba witũ nĩ ũgũtũhotanĩra Ngai witũ, naguo ũhotani ũkorwo rĩguo witũ Jehova, tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga Ngai. Mbara ti ya bũrũri-inĩ yaku Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno tondũ ũguo nĩ waigua Ngai. Na Ngai witũ twarehe ũrĩa wĩna kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai, agũtigwo harĩa arĩ wika Mwathani, akĩaria kiugo gĩaku Mwathani, nĩ ũkũmũhũthĩra ta mũtũrirũ Jehova. Ona tũgagũcokeria ngatho mũno Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai, agĩkorwo kũrĩ mũndũ no mũrwaru Jehova, ona acio maumire English service Mwathani, Jehova nĩ ũkũmacerera na hinya mũingĩ baba. Ona gũkũ Ngai witũ agĩkorwo kũrĩ mũndũ mũrwaru Jehova, Ngai witũ tũrahoya ũhonio waku Jehova, guoko gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Ngai witũ ona tũgakũhoya Ngai witũ agĩkorwo kũrĩ andũ matakũmenyete Jehova thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Jehova, kana kanitha waku Jehova, tũrahoya ũmaharũrũkĩre na hinya mũingĩ baba, magũtungate rĩu megũkũ mũhuro wa riũa, tondũ wĩ hakuhĩ gũcoka. Ona maũndũ marĩa tũrona Ngai witũ nĩ mamagegania Ngai, ona tũtirĩ tuona maũndũ ta maya baba, ĩndĩ ũrĩa ũgũkorwo ekũmenyete Mwathani ũcio tu wa kũũra. Na nĩguo tũrahoya kanitha waku Ngai witũ, reke makũmenye Ngai witũ, na nĩgetha o rĩu mathaa macio ma hwaĩ-inĩ rĩgũcoka kwa Mwathani Jesu Kristo, atĩ mũndũ o mũndũ nĩ arĩtuĩka mũberethi wa kũnyuagwo nĩ arĩa makũhũtĩire na makũnyoteire. Jehova, ũguo nĩguo tũrahoya. Ngai witũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Wĩ mũnene Ngai witũ, we nĩwe twetereire, we nowe tũcũthĩrĩirie, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgooci, twanyiha mũno Jehova tũgĩkũhoya. Ngai witũ arĩa marwarĩte me mathibitarĩ, Ngai witũ nĩ tũkũhoya ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku kwa ũhonio. Ngai witũ twahoya mathibitarĩ, Ngai witũ kwĩna mathĩna maingĩ Mwathani, atĩ SHA ndĩraruta wĩra, ĩndĩ Ngai witũ we ndũrĩ wa mwena o mũndũ hana mũndũ. Ngai witũ wĩ wa mĩena mĩingĩ, you provide fee ya ndwari Jehova, tondũ Ngai witũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Mathĩna maya baba nĩ magũkinya mũthia tondũ wĩ hinya na gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga. We nĩwe mũrũi mbara mũnene, na nowe twĩhokete na nowe tũcũthĩrĩirie. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Twatiganĩra moko-inĩ maku, tũĩ nĩ watũigua na nĩ tũgũtũhingĩria o ũtugi-inĩ waku na wa mũrũgũ Jesu Kristo mũhonokia twakũhoya. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, twamũthĩri citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ tondũ ithuĩ twagera matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo, tũthiĩte wega, nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩbindi kĩu kĩa ũgoci. Nĩ tũkũgĩa na kĩbindi kĩngĩ gĩa kũgoca Ngai na ũndũ wa nyĩmbo, na nĩ tũkwambĩrĩria na team ya praise in worship. Mwathani agocwo. Nĩ borwo nĩ gũcokera tũracokera, and
turehoya tuine na inyuĩ. Bwana asifiwe. Tuine hamwe. So turugame niguo tuine hamwe. Dioe ikiugatia tebere yaku, Dioe ikiugatia tebere yaku, no joire gikobe kia uhono kio, daima wikomaria ojekeire. Dioe ikiugatia tebere yaku, Dioe ikiugatia tebere yaku, no joire gikombe kia uhonokio, daima wikomaria ojekeire. Dioe ikiugatia tebere yaku, Dioe ikiugatia tebere yaku, no joire gikombe kia uhonokio, daima wikomaria ojekeire. Okurayama, neodutete okurayama, ukajetanya na rosharo rwaifuraemu, ukajera neodurete na ndukadirira, neodutete okurayama, neodutete okurayama, ukajetanya na rosharo rwaifuraemu, ukajera neodurete na ndukadirira. Dioe ikiugatia tebere yaku, Dioe ikiugatia tebere yaku, no joire gikombe kia uhonokio, daima wikomaria ojekeire. Tociacokerera rugendo-ini rwakwa ngagerera rũĩ-inĩ wa mathĩna, ngaigua mũgambo kiuga nĩ ũnyitĩte guoko, ũhonokia wa Isiraeli wĩ hamwe naniĩ. Tũcianjũkĩrĩra rũgendo-inĩ rwakwa ngagerera rũĩ-inĩ wa mathĩna, ngaigua mũgambo kiuga nĩ ũnyitĩte guoko, ũhonokia wa Isiraeli wĩ hamwe naniĩ. Dioe ikiugatia tebere yaku, Dioe ikiugatia tebere yaku, no joire gikombe kia uhonokio, daima wikomaria
gĩaku ũtugi waku ũkamũrĩkĩra ngoro yakwa ũkahotithia ũmũthĩ kũrũga Jesu nĩ ũndireire gĩthithi gĩaku Jesu nĩ ũndireire gĩthithi gĩaku ũtugi waku ũkamũrĩkĩra ngoro yakwa ũkahotithia ũmũthĩ kũrũgama ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku njoire gĩkombe kĩa ũhonokio Njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Thank you, praise team. Ngai amũrathime. Tũkũgĩa na kwaya kanya gaka.
Thank you choir. Nĩ wega Ngai amarathime ona inyuĩ nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Kahinda gaka nĩ gakũhoera ciana. Tuko na watoto Elda Elda Elizabeth. Watoto wale wako kujeni. Jesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Bwana asifiwe. Nĩ twĩna ciana citũ haha na nĩtũkuga the Children's Creed na Apostles' Creed. Twendaga gũtongoria nĩ mwana ũmwe. I believe in God the Father, who loves me and hates sin, and his Son, Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, he will forgive me, and I give me his Holy Spirit. I will pray to him diligently. Amen. I believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth, and is in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived of the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to hell on the third day. He rose again from the dead. He ascended in heaven, and he sits on the right-hand side of Jesus, mighty, and where he shall come to judge you living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Okay, wacha tuombe watoto. Let's pray. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twanyiha mũno mbere yaku, tũgĩgoca rĩĩtwa rĩaku na tũkiuga nĩ wagĩrĩire, ona gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩtwoka mbere yaku, tũkĩenda kũneana ciana citũ moko-inĩ maku. We pray for these children, our Father, that Lord Almighty, we cover them with the precious blood of Jesus Christ. That Lord, may you watch over them, our Father. May we cover them with the blood of Jesus as they pray, as they go to school, as they do many things in their lives, our Father. We pray that, Lord Almighty, may your angels guard them. Twamarigicĩria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Tũkĩmenya nĩ mathiũrũrũkĩirio nĩ mogwati maingĩ mũno Baba. No nĩ twenda kũmaneana moko-inĩ maku. Aya na angĩ me boarding schools na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Nĩ twahoya Ithe witũ ũtwarane nao Mwathani. Gĩthomo-inĩ kĩao tuĩka wa kũmateithia. Ona mĩtũrĩre-inĩ yao Baba tuĩka wa kũmanyita na guoko. Mathiũrũrũkĩirio nĩ mogwati maingĩ mũno nginya ma mĩrimũ. Tũkĩririkana ciana iria ndwaru, nĩ tuĩka wa gũciĩririkana. Tũkĩririkana ona angĩ nĩ marateseka moko-inĩ ma andũ matiganĩte. Ithe witũ tuĩka wa kũmaririkana. Angĩ ona no maragerera moritũ maingĩ mũno. Angĩ ona no marahũthĩra ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ithe witũ twahoera ciana citũ Baba, tũkamenya this is our future. Atĩ Ithe witũ tuĩka wa kũmaririkana. Meke wega, makinyĩrie wega na ũtugi waku. Na ũtuĩke wa kũmaragĩria mahinda na mahinda Ithe witũ. Matikanaume nyũmba-inĩ yaku Baba, ona matikanaume wega-inĩ waku. Matongoria no manyite na guoko, na kahinda gaka nĩ megũthiĩ gũthoma Ithe witũ. Rathima arutani arĩa makoragwo hamwe nao Mwathani, nao marathime no meke wega. Tweiturũra moko-inĩ maku me hinya na marĩ ũhoti. Tũkĩhoera future itũ ya generation ĩno Ithe witũ. Ona youth aitũ Baba, maũndũ nĩ maingĩ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, no nĩ tũramenya Ithe witũ. Nĩ ũkũmarathima, nao nĩ ũkũmatenga na mogwati na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Twaregana na roho wa premature death harĩ youth itũ Mwathani, ona harĩ ciana citũ, cigitĩre no ciĩke wega.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia, amen. Dennis Sunday School. Thank you, Elder. Tũigue tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa matũkoniĩ. Elder Elizabeth Gure. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ni ndĩ mwega. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ honokete. Nĩ mĩaraho mĩega. Nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. No ndĩrathiĩ ngĩmathagia ũthiũ wake na ngĩhoya kwenda gwĩka wega harĩ we nĩgetha tũtwarane. Nĩ ngwamba gũcokia ngatho nĩ inyuĩ mũkĩte gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ arĩ mũthenya wa mũico mweri ũyũ wa Julai, tũkera Ngai nĩ mwega, nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũhotanĩire ona gũtũhe riũa kwĩ Julai to kĩama, koguo tũkaigua kũraha wega wake nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni mũigua mũiganĩire. Haha nĩho Ngai akwendaga mũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi nĩ ũthomaga kũndũ kũngĩ no wona wega ũke gũkũ, koguo ngahoya Ngai atũteithie na tũrathime hamwe. Nĩ ngwenda kũmenya kana kwĩ mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, no korwo rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka kũhoya na ithuĩ gũkũ PCA Assembly Church, no twende gũkũnyita ũgeni. Kwĩ mũndũ ũkĩte rĩrĩ nĩ rita rĩake rĩa mbere? Ndona ithuothe ta tũrĩ aikaria gũkũ, reke tũgeithie ũcio wĩ ũgũkuhĩrĩirie ũmwĩre karibu mũno gũkũ nyũmba ya Hawa, tũthiĩ na mbere kũhoya Ngai hamwe. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia chairman witũ ndarĩ kuo, Elder Muigai nĩ athiĩte kũrĩa Kenyatta Road, nĩ kuma na ũhoro wa kũingĩria student minister wĩra Wangeshi Ngumi, na nĩ atũmĩtwo kũu nĩ presbytery nĩ kwarahoya mũthenya wa ũmũthĩ, no tũgacokeria Ngai. We have our sitting chair, Elder Jen, rekei tũmũ appreciate nĩ kũrũgama na gwĩtĩkĩra atĩ kuonania kanitha ndĩrĩ na gap, nĩ aranyitĩrĩra wega. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ Spring Valley na nĩ marutĩte wĩra mwega kuma twanjĩrĩirie rũcinĩ ona nginya rĩu. Rekei tũma appreciate nao, tũmekĩre hinya, tũmere nĩ mekĩte wega, nĩ tũrona nĩ mareharĩirie na Ngai no arathiĩ na mbere na kũmahũthĩra thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka na nĩkĩo tũkanjia service mweri wa August, gũgakorwo gwĩ tarĩki 3, nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe. Koguo inyuĩ Agĩkũyũ mũkaga thaa 5, tafadhali ũkeharĩria mũthenya wa kiumia ũgoka gũtakinyĩte thaa 3. Service ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe, ĩkanjia thaa 3 na nĩ tũgakorwo na gĩathĩ. Koguo tũharĩrie ngoro citũ gũkamũkĩra metha ya Mwathani, tũhoe Ngai atwehererie mehia marĩa twĩnamo nĩgetha tũgakorwo twagĩrĩire kũrĩa metha yake na nĩ tũkarathimwo hamwe. Elders a kanitha nĩo magakorwo magĩtongoria mũthenya ũcio wa Sunday, koguo reke tũhoere mũthenya ũcio Ngai agatuonekanĩra. Ũmũthĩ onakuo nĩ kuma gũkũ parish ya Regis, our neighbor parish, nĩ marĩ na licensing ya student minister nakuo, na nĩ tũkoretwo tũkĩmĩanĩrĩra maita matatũ, na nĩ tũmĩanĩrĩire rũcinĩ ya kũingĩria Mr. Eric Munene mũgendi ũmũthĩ, na tondũ mathaa nĩ mahĩtũkire ndikũmĩthoma, na tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ harĩa arĩ nĩ mũingĩrie wĩra, no nĩ ngwendaga kũmũmenyithia atĩ ũmũthĩ nĩguo Mr. Eric Munene mũgendi akũingĩragio wĩra-inĩ. Last Sunday nĩ twarĩ na JPRC Sunday, na nĩ marenda kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ ũrĩa mwarũgamire nao. Marauga nĩ maiguĩte wendo wanyu na makaigua nĩ mũmanyitĩrĩire mwamũkĩre ngatho icio kuma kwĩ JPRC, na tũthiĩ na mbere kũmahoera atĩ mandate ĩrĩa mahetwo nĩ Ngai kũgerera JPRC nĩ gũkinyanĩra, na maũndũ marĩa tũraugire tũkũmanyitĩrĩra
atĩ mwaka ũyũ tũgĩthiĩ 2025 2026 Ngai nĩ akũmateithia na nĩ makũhingia. Kuma EVC desk nĩ tũramenyithio atĩ fellowship yao nĩ ĩranjia kwanjia Wednesday ĩno ĩroka. Nĩ marĩkoragwo na mahoya gũkũ kwanjia thaa 11:30 na tũkorio ithuothe tondũ tũrĩ a evangelism tũkabangaga gũkaga nĩgetha tũkahoya tũkarathimwo twĩ hamwe. Na kũrĩ ũguo nĩ ndũmĩirwo kĩmenyithia nĩ session clerk witũ Elda Kafiro, na njĩtĩkĩria ndĩmĩthome ũrĩa hana nĩgetha ithuothe twĩnyitĩre. Ĩrauga Presbytery Conference ya 2025 Children Ministry Event. Receive greetings in the name of our Lord Jesus. We are pleased to inform you that our major focus for this year's conference is our youth and children besides others that will be in the conference. Our children ministry event will be Bible Eagles Club, which will take place on Saturday 23rd of August 2025. This has been organized in partnership with Bible Society of Kenya, BSK, which is a more equipping event that will be of great impact to our children. The Bible Society of Kenya sponsors are in partnership with the Presbytery. We are required to make a payment of 500 shillings per child, which will cater for a t-shirt, certificate, and a children's Bible. And we would like this being part of registration to be complete by end of July 2025. Registration will be done through the parishes, and the funds will be channeled through the parish account to the Presbytery, then forwarded to Bible Society of Kenya. We humbly request our parish sessions to assist in the process for us to have all our children benefit from this important event. Bible Society of Kenya representatives will be also visiting our parishes for more on sensitization. Thanks and God bless you. Yours in the Lord's service, Reverend Joseph G. Ndongo, Presbytery Clerk. Kĩu nĩkĩo kĩmenyithia kĩgiĩ ũhoro wa ciana, na rekei tũnyitanĩre na Presbytery nĩ ũndũ mwega ciana citũ ikĩmenyithio ũhoro wa Ngai kuma marĩ anini, merute kũthomaga ibuku rĩa Ngai marĩ anini, nĩgetha rĩrĩa magakũra matikauma wega-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ magũkorwo me mũthingi mũrũmu. Koguo aciari nĩ tũkũria through district representatives mbeca cingĩcanwo gũgĩkinya mũico wa mweri ũyũ. Nĩ tũkũhota gũcineana parish o ũguo tũ-instructĩtwo nĩgetha ikinyĩre Presbytery, na reke ciana citũ itika-miss this opportunity, na nĩ tũgũtuĩka kũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia twĩna ndũmĩrĩri yake hakuma Macedonia District, ũmwe witũ matigĩtwo nĩ mũciari wao, na mũmemba ũcio etagwo Winfred Nyawĩra, nĩ mami wao mother-in-law nĩ arĩkĩtie kũhurũka, na nĩ maharĩrĩirie mathiko mũthenya wa Tuesday ĩno ĩroka kũrĩa Murang'a mwena wa Maragua, na district nĩ yahotire gũcemania Friday na makĩnyitanĩra na family, no tũkũrio tondũ rũgendo rũrĩ oho tũhote kũnyitanĩra na family ĩyo nĩgetha mahote kũhurũkia mami wao, nacio ngoro ciao ciigue cirathimĩtwo nĩ ithuĩ tũkũmanyitĩrĩra. Koguo reke tũthiĩ na mbere kũhoera mũciĩ ũcio wa nyina wa Edu nĩguo tũmũĩ mũno gũkũ, nĩgetha ngoro ciao cigĩe na hinya ihinda rĩrĩ mena kĩeha. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩ tuma na brigade secretary, no ndĩrona ndarĩ gũkũ, na no marathiĩ makĩũragia aciari metĩkĩre ciana irejistwo nĩgetha mahote kũgĩa na movement ya brigade njega. Unfortunately nĩ thire kwa youth, ndinamenya nĩ maũndũ marĩkũ atangathire, no nĩ mareharĩrĩria ũhoro wa mũthenya wao, na tũgĩgakinya hĩndĩ ĩyo ngĩgwĩciria nĩ ngakorwo ndĩmũrĩtie maũndũ marĩa kwendaga kũmenyithia andũ, nĩgetha ngahota kũmũmenyithia ona inyuĩ mũtigatuĩke a kũhetũkwo. Koguo ngũhoya Ngai wa muoyo atũrathime, tũthiĩ na mbere kũhoyanĩra, twendane na wendo wa Kristo, na Ngai nĩ agũtũteithia rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ kũrĩkia mũthenya mweri wa July, na tũhoi Ngai atũmenyerere na atũ-usher in mwaka-inĩ wa mweri-inĩ wa August, tũthiĩ na mbere kũhoya Ngai. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. God bless you.
Thank you Elder Elizabeth nĩ hau nĩ gũtũtwarithia wega. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ tũkũgĩa na kipindi gĩa kuoya mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Jane. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa wĩheani harĩa twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 no tũrehe haha mbere, no tũke haha mbere na ithuĩ aya angĩ tũharagĩrĩrie iheo iria tũreheire Mwathani. Angĩkorwo tũtirĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 no tũrũgame nĩgetha tũhoere iheo iria tũreheire Mwathani. Gĩcunjĩ gĩa 10 rekei tũcokie ngatho. Nĩ tũkwenda Mwathani gũkwambararia na gũtĩa, tũkaiga atĩ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩambarare, ona rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩke. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa iheano iria tũhete mbere tũtekũriganĩrwo kĩheo kĩa Mũrungu Jesũ Kristo ũkĩmũheana gũkũ thĩ yaku igũrũ rĩa mehia maitũ. Thengiũ, amũkĩra ngatho citũ. Twĩna ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ona kĩheo kĩa ũhonokio. Ona tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũtũũranĩtie hamwe na ithuĩ. Tũgacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Twamaneana guoko-inĩ gwaku. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũreheire indo itiganĩte Mwathani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku kuma mawĩra macio. Tũgagĩkũhoya ũtuĩke wa gũcirathima na iria ingĩ twatigwo nacio ũtuĩke wa gũcirathima. Cituĩke cia gũtherema nacio cikĩruta wĩra waku Mwathani naguo ũtuĩke wa gũtherema. Mũhoro wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Thengiũ Jehova nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ona ningĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra iheo citũ Mwathani. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ waku na Mũrungu Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Deacons. Twarehe maja tugakena mũno twamũrehere twarehe maja. Arĩa meho arĩko ndikoni matirĩ kuo no moe kĩondo kĩao please. Tugakena mũno twamũrehere handĩrai Jesũ ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja tugakena mũno twamũrehere twarehe maja tugakena mũno twamũrehere. Twarehe maja tusimame. Twarehe maja tugakena mũno twamũrehere. Twarehe maja tugakena mũno twamũrehere. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega na mũgĩe na kiumia kĩega. Amen. Thank you Elder. Now, nĩ twakinya kanya kangĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Atirĩrĩri 7:1-7.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukwambĩrĩria atirĩrĩ bũrũri mũgwanja, twambĩrĩria hau ĩmwe. Thutha wa ũguo Jerubi-Baali nake nĩwe Gideoni ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, magĩkĩamba hema ciao gĩthima-inĩ kĩa Harodi, nakĩo kĩraro kĩa Amidiani kĩarĩ mwena wa gathigathini kĩrĩma-inĩ kĩa More o kũu gĩtuamba-inĩ. Nake Jehova agĩkĩra Gideon atĩrĩ, andũ aya wĩ nao nĩ aingĩ mũno magakĩra arĩa ngwenda, nĩguo ndekererie Amidiani ndĩmaneane moko-inĩ mao, nĩgetha Aisiraeli matigetĩye mamene moige atĩrĩ, moko maitũ ithuene nĩmo matũhonoketie. Tondũ ũcio thiĩ ũheane ũhoro ũiguo nĩ andũ othe, ũmere atĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ta kũinaina nĩ guoya nĩahũndũke oime gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩa Giliadi gũgĩkĩhũndũka andũ 22,000 magĩtigara 10,000. Ningĩ Jehova agĩkĩra Gideon atĩrĩ, ona rĩu andũ no aingĩ mũno, maikũrũkie maĩ-inĩ, nĩgetha ngagũthurĩre andũ mwĩho. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũhe ũhoro wake ngwĩre ũũ, ũyũ nĩwe ũgũthiĩ nawe, ũcio nowe ũrĩthiĩ nawe, na ũrĩa wothe ndĩrĩkũhe ũhoro wake ngwĩre ũũ, ũyũ ndegũthiĩ nawe, ũcio ndethiĩ nawe. Agĩgĩikũrũkia andũ acio maĩ-inĩ, nake Jehova agĩkĩra Gideon atĩrĩ, ũrĩa wothe ũrĩnyua maĩ na rũrĩmĩ ta ũrĩa ngui ĩnyuaga-rĩ, ũcio ũmũige mwanya. O nake ũrĩa wothe ũrĩinamĩrĩra anyue maĩ aturĩtie ndu, ũmũige mwanya. Nao andũ arĩa manyuire maĩ na rũrĩmĩ mamatwarĩte kanua na hĩ marĩ 300. No andũ arĩa angĩ othe nĩmainamĩrĩire magĩturia ndu makĩnyua maĩ. Nake Jehova agĩkĩra Gideon atĩrĩ, ngũmũhonokia nĩ ũndũ wa andũ acio 300 manyuire maĩ na rũrĩmĩ, na nĩngũrekereria Amidiani ndĩmaneane moko-inĩ manyu. Reka andũ aya angĩ othe o mũndũ ainũke kwao. Mwathani arathime rĩtwa rĩake itheru, rĩtwa rĩake rĩa mũrũ na rĩgocagwo. I thank God tondũ ndikũĩ nĩ ngũkinyĩra pulpit ĩno, nĩ ndaihu mũno. Kũrĩ mateciririo no Ngai akĩrĩ o mwega mahinda me mothe. May God bless you. Mwathani agocwo. Ithoma rĩu rĩngĩ tũkũrĩona marũa-inĩ ma Paũlũ marĩa mandĩkĩirwo Korinitho wa kerĩ, 2 Corinthians, twambĩrĩrie 10 nginya harĩa tũgũtigĩra.
tukuonwo ta tũrĩ atuku, ĩndĩ nĩ gũkena tũkenaga hingo ciothe, na tũkonwo ta tũrĩ ngĩa, no nĩ gũtongia tũtongagia andũ aingĩ, tũgakĩonwo ta tũtarĩ na kĩndũ, no rĩrĩ indo ciothe no citũ. Atĩrĩrĩ Akorinitho aya, tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha, nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ mũtikahatĩkwo thĩinĩ witũ, no nĩ kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro cianyu inyuĩ ene. Ta tũthukĩrei ta ũrĩa mũtegeirwo matega nĩ ithuĩ, na gũtũhingũrĩra ngoro cianyu. Ndamwĩra ũguo tarĩ ciana ciakwa ngwarĩria. Tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra itagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma-rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Na Kristo na Beliari mangĩkĩhota kũiguana atĩa? Ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathinania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie? Nayo hekarũ ya Ngai-rĩ, yakĩhota atĩa kũrĩkanĩra na mĩhianano? Inyuĩ nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo, o ta ũrĩa Ngai oigire atĩrĩ, nĩ ngũtũũra thĩinĩ wao na njerage gatagatĩ-inĩ kao, na gĩtuĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Ciugo cia Mwathani gũkinya hau. Mwathani arathime ciugo ciake. Amen. Thank you. Athomi aitũ erĩ mwatũthomera wega, Ngai amũrathime. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 348 rwa gwĩta mũhunjia. Haya, nĩmbateithio nĩwe Mwathani mũtugi, no mũgambo waku ũngĩhoreria. Nĩmbateithio nĩwe, nĩmbateithio nĩwe, ũndathime mũkũri, nĩngũũka harĩwe. Nĩmbateithio nĩwe, njikaria hakuhĩ, magerio mahotagwo o rĩrĩa ũrĩho. Nĩmbateithio nĩwe, nĩmbateithio nĩwe, ũndathime mũkũri, nĩngũũka harĩwe. Nĩmbateithio nĩwe, o mahinda mothe makĩhana ruo kana magerio. Nĩmbateithio nĩwe, nĩmbateithio nĩwe, ũndathime mũkũri, nĩngũũka harĩwe. Nĩmbateithio nĩwe, owe mũtheru, ũnyamũre rĩu, we mũrũ wa Ngai. Nĩmbateithio nĩwe,
tũbatarĩtio nĩ tha ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũbatarĩtio nĩwe mahinda maya kwĩna nduma nene ya mũtũrĩre. Nĩ tũbatarĩtio nĩwe Mwathani tondũ nĩ ũroka na ndũraikara. Teithia ngoro citũ gũkwenda na gũkwĩrirĩria, na nĩgetha tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ, gĩtwake mwako mũrũmu ũrĩa ũtangĩenyenyeka hĩndĩ ĩno ya marigĩrĩrio. Nĩ tondũ Mwathani ũrenda andũ megũkwĩhoka na matwarane nawe. Twagĩgũthaitha ũreke Roho waku atũthamakĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndeaga mateta, na mabata makwa ngeitũrũra. Tondũ ndũnogagio nĩ niĩ na ingĩgwĩta norimũ, ũyũ agoka njokeria na ũũgĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndeaga mateta, na mabata makwa ngeitũrũra. Tondũ ndũnogagio nĩ niĩ na ingĩgwĩta norimũ, ũyũ agoka njokeria na ũũgĩ. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre, ndokarĩwe nĩyo nũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma wonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa warutire Kalivarĩ nĩgetha ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũrana thakame, mehia makwa ũgĩkua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, tarora, tũine ithuothe. Tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre, ndokarĩwe nĩyo nũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma wonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora,
Bwana apewe sifa. Njĩtagwo Njoki wa Njoroge, nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani. Nyumĩte kũrĩa Kĩamathere Presbytery, Karia Parish, rungu rwa mũtungatĩri ũgwĩtwo Mũhĩa wa Mathigũ. Nĩwe twĩ nake kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai, na nĩtũragoca Ngai tũkĩruta wĩra ũyũ wa Mwathani mũgũnda-inĩ ũyũ wake. Mahinda maya ma marigĩrĩrio ndĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ mũtugo wakwa rĩrĩa ndoka thĩinĩ wa pulpit, tondũ Ngai, he dwell in the worship and the praises of his people. And any time we come into the pulpit, harĩ ũndũ Mwathani akoretwo akĩndeithia to create a worship atmosphere, nĩ tondũ wa ngoro iria cinamĩte. Andũ amwe nĩ maiguaga kiugo kĩa Ngai through worship, na arĩa angĩ nĩ maiguaga kiugo kĩa Ngai through even prayers and even the presentations. Na koguo Ngai aheire mũrigo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, anytime I'm preaching the word of God, Ngai nĩ aheagwo rwĩmbo rwa kũina hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. So I thank God for that. Na nĩ ngenaga ona nĩ kũheo mũgambo ũcio. Kwenda kwaria na njĩra nguhĩ mũno. Nĩ kwenda kwaria ũhoro wa kũrũa mbara, ti na icoka, no nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Fighting not in numbers, but in the power and in the strength of our Lord. Gideoni arathiĩ mbara-inĩ nĩgetha akarũe na Midiani. On my introduction part, Gideoni arathiĩ mbara-inĩ kũrũa mbara na Midiani. The Midianites marĩ thũ cia Isiraeli, na koguo Ngai nĩendaga kũhotanĩra Gideoni tondũ matũrĩte marũĩte na Midiani. Na Midiani makĩũngania mbũtũ cia ita nĩgetha makarũe na Isiraeli. Na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ Gideoni arĩ na andũ 32,000, kana jesi kana mbũtũ yake ya ita yarĩ andũ 32,000. Na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ Ngai akĩra Gideoni, andũ aya nĩ aingĩ mũno, nĩ ndĩrenda ũmarutarute tondũ niĩ ndirũaga na wĩingĩ. Na thĩinĩ wa ngoro ya Gideoni, kana mũndũ o wothe ona korwo nowe, ũthiĩ mbara-inĩ na wone andũ arĩa mũrarũa nao nĩ aingĩ gũgũkĩra, na nĩwacoka werwo nĩ mũnene kana nĩ mbũta, rĩu ona Ruto auge mbũtũ ya Kenya ĩrutarutwo. Hihi komanda ũrĩa ũra command mbara nĩ aiguaga ta ahoteka, na nĩho Gideoni akinyire. No Ngai akĩmwĩra, niĩ ndirutaga wĩra ona wĩingĩ, ndutaga na hinya wa gĩcoka gĩakwa. Na Gideoni agĩkĩra thigari iria ciokĩte andũ 32,000. Mũndũ ũraigua nĩ hĩndĩ arahikanirie hwaĩ na ndaiganĩtie gũikara na mũtumia wake. Mũndũ ũraigua nĩ hĩndĩ ararigithathire kana gake ga kahĩĩ kana ga kairĩtu na nĩ araigua ndaiganĩtie kũmuona. Na mũndũ ũraigua ena guoya ainũke. So Gideoni amaheire condition icio ciothe nĩgetha mũndũ ũraigua that he was not ready to fight, to go to the battlefield. Gideoni akĩrwo nĩ Ngai mere mainũke tondũ niĩ ndirutaga wĩra na iguoya. Number 2, niĩ ndirutaga wĩra na andũ matarĩ ready. Number 3, niĩ ndirutaga wĩra na andũ mena nganja
koguo andũ aya nĩ tondũ thĩinĩ wao nĩonire mena nganja makĩrwo mainũke na gũkĩinũka andũ 22,000. Kiugo kĩa Ngai gĩathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai akĩona andũ aya bado no aingĩ, nawe ũrĩa endaga kwĩonania na atĩ nĩ gĩcoka gĩake kĩraruta wĩra, ti andũ marutaga wĩra. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra, mbara iria tũrũaga they are physical kana they are emotional, maita maingĩ nĩ marĩa twĩciragia atĩ ũingĩ kana indo iria twĩ nacio nĩ tũrabatara hinya mũingĩ mũno. No ũrĩa Ngai arenda gũtuonia thĩinĩ wa maandĩko maya nĩ atĩ Ngai witũ endaga tu ũmwĩhoke nĩgetha aingĩrĩre thĩinĩ wa mbara yaku amĩrũe. Na kĩrĩa kĩratũma andũ a Ngai morwo nĩ hinya, it is believing in the power of their strength. Na nĩ tũrehoka hinya wa icoka citũ na hinya wa mbeca citũ. Na even in our country nĩkĩo ũrona kwĩna waganu mũingĩ ũguo na ungumania mũingĩ ũguo, because people are trusting in their own might. People are trusting in their own ability. People are trusting and they are believing so much in them. Makaga kuona Ngai. Na Ngai ndokaga handũ atarĩ invited. Ngai okaga harĩa atuĩka invited. He dwells in the praises, kana in the presence of his people. No hĩndĩ ĩrĩa andũ ake maga kũmũmenya na maga kũmũiyũkia, he does not force himself to people. Na nĩkĩo Ngai ehereirie andũ. Na nĩkĩo Ngai arenda kuonania through Gideon's story that he does not work through the strength, through the status, through the mighty, but in his power. Mwathani arogocwo. Na koguo Gideon agĩkĩrwo ona rĩu ndiganĩtie nĩ ndĩraigua bado hena ũndũ ndigĩtie, andũ acio for me nĩ aingĩ mũno. And so makĩninwo Gideon, Ngai arera Gideon rĩu amagĩikũ rĩu nĩ niĩ ngũgũthurĩra andũ arĩa ũgũthiĩ mbara nao nĩgetha ũhotane mbara. Na Ngai agĩgĩka ũrĩa ekire, akĩra andũ ikũrũkia andũ rũĩ, akĩra Gideon ikũrũkia andũ rũĩ nĩgetha ũrĩa wothe ũkũnyua maaĩ ta ngui ũcio mũige mwanya, na ũrĩa ũkũnyua maaĩ na guoko nacio nake mũige mwanya. Nĩ kuonania atĩa atĩ rĩmwe Ngai nĩ atweheragĩria andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ so that he may bring the right people in our situations. Rĩmwe Ngai nĩ atweheragĩria indo iria ciĩna bata mũno na iria tũtĩĩte mũno, agatwehereria ciana, agatwehereria andũ, agatwehereria arata, atumia na athuri nĩgetha egocithie. Tondũ arera Gideon, erire Gideon, ndikwenda andũ aya metĩye, no nĩ ngwenda mone hinya wakwa. Korwo ciana cia Isiraeli nĩ ciarekirwo cirũe marĩ andũ aya aingĩ, maybe they could not have seen the power of God. Tondũ mangĩonire nĩ hinya wa icoka ciao na matharaita mao. And that is why God decided to reduce these people to 300 men. What does that tell us? Rĩmwe nĩ tũragera mbara-inĩ cia mĩtũrĩre only because we are so much entitled. Twĩna andũ kana maũndũ ma tũigĩte ta tũkai that are there to shield us. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai arora akaga kũrĩa ngĩgera, because he wants you to fight the battle to the end and to win. No nĩ tondũ there are people, there are properties, there are things, there are riches, there are wealth, there are status, name them, iria wĩigĩte at your disposal, cikũheage ũrugarĩ, cikũheage mataro. Na nowe anjĩraga andũ ũtonga nĩ mwega, ũtonga nĩ mwega mũno, na gũikara wega nĩ kwega, and it is good. But ndũkanareke mũthenya ũmwe kĩrĩa wĩnakĩo gĩgakũrigĩrĩria Ngai arũe mbara ciaku. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai oka akora kwĩna indo ikũrigicĩirie,
ndakoragwo na mweke wa kũrũa mbara tondũ ndaiga Ngai ndebocagi kũrĩ andũ. He comes when only is invited. Kũrĩ andũ marĩ mũtũrĩre-inĩ witũ, they are there just to distract us. They are there just to make sure that we are destroyed. Norore within your circle. Andũ arĩa wanateithia mũno, ndikwenda kuga nĩ andũ anyu tondũ andũ aitũ magĩtuĩkire nĩ aitũ. Bwana apewe sifa. Njĩraga thekagia mũthuri wakwa, na ndikoragwo na apology gwakwa, no niĩ ndigũkĩenda mũndũ ake yake ta yakwa. Kĩndũ kĩndĩ kĩakagwo ta ya wakinĩ. Njĩraga mũthuri wakwa. And even my children, mokaga makanjĩra ndĩna teenagers. And you know when sometimes teenagers nĩmendete privacy. Nĩ ndiĩkaga no gwakwa gwika. Tarĩu mene ndĩna erĩ me university. Acio angĩ erĩ me secondary school. Kuna wengine hivyo. Ndikĩrĩ na mũnini. The last born ako grade 7. Na rĩu nginya mũnini akoragwo incited. Mom, hatutaki wageni. We need our privacy. Kana nĩ gwakwa gũkoragwo ũguo. Tondũ ciana ici hĩndĩ ĩrĩa ndaci expose kũrĩ andũ, they don't enjoy the company of their dad. They don't enjoy the company of their own home. They don't enjoy the company of being themselves. Tondũ kũrĩ intruders marehirwo thĩinĩ wa mũciĩ, be it uncles, sisters, to them brothers, blah, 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 acio tũrehaga. And sometimes they become a distractions to your children's destiny. Sometimes they become a distraction even to your own destiny. When you want to serve God, ona hĩndĩ ĩrĩa ũrenda, tarĩu ndaigua kwĩna Bible study ya ciana, githĩ gũtirĩ mwarehe kazini rĩ, itarĩ gĩthomo gĩtirahingwo, makahinga Tuesday. Mwana waku nĩ ũrenda akĩathome Bible study. Thank you so much, Elder. Mwana waku nĩ ũrenda akĩathome Bible study, no nĩ tondũ nĩ ũrehire mwana ũngĩ, the cousin. And sorry to say, ndirĩ ndini ndĩrahũrana nayo, no reke hũthĩre kiugo, our brothers Catholics. Wamũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, na mwana waku nĩ teenager, nĩ ũrenda akũre na njĩra cia Ngai, no nĩ tondũ nĩ ũrehire intruder. Wĩra ũrĩa mũnene mangĩka nĩ gũtinda TV-inĩ. Koguo they don't have, because your faith and their faith, it differs. Koguo matingĩona time ya gũka gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ ũrehire intruders thĩinĩ wa mũciĩ waku. Bwana apewe sifa. Ndiragiria mũndũ arehe kazini, na ndiragiria ũrehe arĩa nyũkwa na arĩa na andũ arĩa othe ũrehaga thĩinĩ wa nyũmba. But sometimes they become a disgrace to your family. Na andũ acio nĩo Gideon erirwo nĩ Ngai, remove them, because we don't need them in the battle. Andũ acio nĩo merirwo nĩ Gideon, arerwo tũtirenda wĩingĩ ũyũ, niĩ ndirenda wĩingĩ ũyũ, the surroundings, andũ aya matirangenia marĩ aingĩ ũũ, because my power will not be portrayed. My strength, my word will not be heard. Gũkũ Ngai arenda gũtuonia atĩa maandĩko-inĩ maya? Ngai ndarabatara wĩingĩ. Ngai arabatara people who are resilient. Ngai arabatara andũ arĩa marĩ disciplined. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio aingĩra mũciĩ, ndũngĩhota kũ-discipline mwana waku. Don't tell me that. Ndũkanjĩre nĩ ũkũhota atĩ mwana ũmwe atigwo mũciĩ, no ũyũ ũngĩ athome Bible study. Mama mao Ngai ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndũngĩhota kwĩra mwana uma ũtige mwana wa tata guo nyũmba ũke ũthome Bible study. So wote watakaa kwa nyumba. What have you created? A rebellious generation. Na nĩkĩo Paulo arera andũ a Korinitho, mwĩteithũranei na macoki ma andũ arĩa matoĩ Ngai.
andũ arĩa magiragia Ngai onekane thĩinĩ witũ nĩo marerwo nĩ Paũlũ meherio nĩgetha Ngai onekane. Gideon hĩndĩ ĩrĩa eheririe andũ aya othe agĩtigwo na andũ magana matatũ, he won the battle. You will not win the battle with your own strength and mind. You will not fight the battle na mwĩro waku ũrĩa ũreciria. And nĩ ngwenda kũhoya rĩu tiguo njaragia nĩ ngoretwo na thĩna wa gĩthũri for quite sometimes, na nĩkĩo itarenda kwanĩrĩra mũno, no ndĩreciria nĩ mũraigua. But all the same, Ngai arenda andũ arĩa disciplined, na Ngai arenda reduce that. He reduces to reveal himself. He reduces to elevate himself. He reduces so that his glory, his mighty, might be seen amongst his people. And that is why he did that what he did to Gideon, so that his name may be elevated. Tondũ korwo Gideon nĩ arũire na andũ 3,000 kana andũ acio 10,000 kana 15,000, God will not have been seen in the Midianite. No arũire na andũ makĩmenya atĩ ũyũ nĩwe Ngai tondũ ndarũaga na hinya wa icoka. Niĩ ndiũĩ nĩ andũ arĩkũ ũigĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa mbuku ya Korintho atĩ tũtirĩ mũhari wa mbere waiga atĩrĩrĩ, mũhari wa 10 wauga atĩrĩrĩ, let me read just that verse 10. Tũkuonwo tũrĩ atuku, ĩndĩ nĩ gũkena tũgũkena hingo ciothe, na tũkonwo tũrĩ ngĩa, no nĩ gũtongia tũtongagia andũ arĩa angĩ. Tũkoragwo tũtarĩ na kĩndũ, no rĩrĩ indo ciothe nĩ citũ. When you separate yourself from the things that are not godly, people might see you as a weak vessel. People might see you in a very awkward way. No gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mũtongu ta mũndũ wĩ a very little or no friends. You don't need 100 friends to prove yourself. You only need you and God. He enriches you. He enriches you with his word and his spirit. Agawĩkĩraga every day. He enriches you with his word. And as you go to the battlefield, you go very intentional with his word in your lips. Because we don't go to the battle with guns. The spiritual battle does not require weapons. It only requires the word of God. It is only requires to equip yourself. When you have a privacy of your word, of your family, when you have a privacy of your circle, when you are not so much entitled, you become a strong and a peculiar person. Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ arenda tweherie. We remove kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩa Ngai. Kĩu kĩgiragia wone Ngai. Kĩu gĩtũraga gĩgũsurroundĩte atĩ anytime you want to go to district prayers no nginya mwĩtane mũthiĩ inyuerĩ. Ukienda gũthiĩ handũ no nginya ũrie mũrathiĩ nao. It is high time you learn to walk alone. It is high time you train yourself to be in a self.
confidence place. Hĩndĩ ĩrĩa kĩũmbe Ngai kĩaragia ũhoro wa kũhinga mũrango wa na thĩinĩ ũgĩkoma rĩ, ũkĩhoya rĩ, what does twĩciragia nĩkĩ hihi twĩciragia nĩ mĩrango ĩno ya andũ aingĩ nĩ njũĩ meciragia, even me before I came to the knowledge of the word of God, I used to think nĩ gũthiĩ bedroom yakwa ngahinga mũrango ngahoya. No, it is closing the eyes, kweheria distractions iria cingĩgiria mwaranĩrie na Ngai one on one. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Paulo aragia ũhoro wa closing the doors behind you, it is not closing the doors of your house. Tondũ no ũhoe wĩ barabara rĩ, nĩho ũrahinga mũrango. Tondũ no ũhoe wĩ ngari-inĩ ũkĩdrive rĩ, nĩho ũrahinga mũrango. Tondũ no ũhoe ona rĩrĩa wĩ mũgũnda kana rĩrĩa ũrahũra nguo kana rĩrĩa wĩ wabici rĩ. Is there anywhere you are closing the door? What are these doors that Matthew was talking about? It is closing the doors of your eyes. The eyes, so that you can remove the distractions of the enemy. Becoming a peculiar person. Mũndũ nginya ngoma atangĩhota gũkuhĩrĩria. Because you yourself, you have worn yourself with gown of glory and grace and humility. Gũtirĩ handũ ngoma angĩona ha kũingĩrĩra. But when you surround yourself with everything, name them. Name them. Macio ũrakĩona marĩa makũrigicaga makagiria atĩ nginya wĩ ngari-inĩ ndũnaga ndagĩka cia kũhoya. Ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku nyũmba ndũgĩaga na me time. Andũ acio, indo icio nĩcio Ngai arenda tweherie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha matukũ maya ciana citũ ndondũ irora. Na nĩguo njĩrire andũ arĩa maima gũkũ rũcinĩ. Ciana citũ irora because we are so much busy doing nothing. Constant gũcokanĩrĩria ũtonga na mĩgũnda na ithaka na ing'ũndũ iria mĩgũnda maguta. Ciana citũ igacoka igathiĩ kũragĩrwo na gũkũ street-inĩ. Because you have given the devil too much entity, including in your own home, including in your own area, even in the doors of your heart. You've carried okuete nginya elda wa kwĩhĩirie mĩaka 10 mĩthiru. Mũthuri ũyũ nĩ gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ. He's a human being, for crying out loud. You don't expect her or him to be an angel. He has his own faults. She has her own shortcomings. Ũkĩrakara mũthuri ũyũ nĩ arakaraga. When you have emotions, I too as an evangelist, a parish evangelist, I stand in for 5 churches. But neda karaga tondũ ndĩ mũndũ. I have my other side of me, a side that you don't want to see, you don't want to know. But what does Paul says? Let us separate ourselves from all this, so that God may chip in. Tondũ kĩndũ gĩ thahu rĩ, na kĩndũ gĩtarĩ thahu cingĩikarania atĩa. It is high time, as we stand in for our nation, as we stand in for our children, let us go before the Lord with a blameless heart, a contrite spirit. That is what God is talking about. Having something. Lord, I come before you. Because in Psalms 112 you have told me, atĩ ciana ciakwa Mwathani nĩ igatuĩka ing'ara bũrũri-inĩ. Ndatũũrio thingu na ũtheru. Bwana apewe sifa.
Not any time ati we waingira nyumba. All you can see is the mistake of your children. Reke maikare kuu ni kwao. In any case, reason together so that we can create a godly generation. Ciana ciakwa, they know. Ukiingia kwa nyumba yangu, rule number 1, you abide with my rules and regulations of worship. And it is me, na ndikoragwo na apology. Sinanga apology. Na niwe teenagers uria me behaviaga. Nyimbo ingi citerewekaga uria ciugaga. It is a rule because you have to set boundaries. And even their dad knows. Ukiingia kwa mlango yangu, he is the priest of my house. I'm the intercessor of my children. So they have to abide with my rules and regulation of an intercessor. Bwana apewe sifa. What do we do? Jiraga muthuri wakwa, you are the priest of the house. But if you don't, agikorwo ndũgwĩka the obligation of the priest of the house, what do you expect? How do you expect to raise the boys that are in the house? Be the priest of the house. Be the father and be the friend. And when it comes to be a disciplinarian, be one. Bwana asifiwe. Removing those things that are not godly. Nigetha Ngai aingĩrĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ. No nĩ tũgwaka ũtonga mũingĩ mũno. Na nĩ tũgwaka maũndũ marĩa tũrenda twake na castles na twake nyũmba nene ciĩriragĩrio nĩ andũ. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa thĩinĩ wa mbuku ya Koherethu atĩ nĩ ũgaka nyũmba na citikanone mũcikari. Mwathani arogocwo. Utatafuta utajiri au utakosa mtu wa kuangalia. Kwa sababu gani? Yale madhabahu ulijenga katika nyumba yako, the faulty foundation. Psalms 11 and verse 3. Bwana asifiwe. The faulty foundation. Let us build a firm foundations. A man, as you enter in your gate, ni hari undu umwe njiraga Ngai ati gwitu kigongona gia gwitu no korwo gitiaiguithaniirie, no gwakwa handaga kigongona gia thayu, handaga kigongona gia thingu no theru. Every morning I wake up, ndirenda kuga ciana ciakwa nĩ njega kana andũ akwa othe nĩ ahonoku, no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, kigongona kĩrĩa ngũhanda ũmũthĩ, it will speak on my behalf and behalf of my children the days and the generations to come. Bwana asifiwe. So whatever you are sowing today, it is a seed. We train kuhanda kigongona gwaku nyumba. Agikorwo arogi na aragũri, they are giving their sacrifice, the blood of the lamb na ngũkũ na ng'ombe na indo iria marutaga, so that their foundations, igongona ciao citikana hukeri. Why not you? Build a foundation. Ona gikorwo gwaku njohi kana bangi iranyuo ũmũthĩ na ĩkarehwo nginya gwaku nyũmba ĩhandagĩrwo veco-inĩ, ndũkamake, tondu Ngai aigĩte nĩ ekweheria. No igua nĩ worera Gideon, nĩ niĩ ndĩrakwehereria. Mwathani arogocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩhanda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, uge kwanyu njĩra cianyu na andũ anyu nĩ mwathũraine, no gwakwa gũgũtũra kĩgongona gĩa thayũ. Uge gwakwanyu andũ anyu matiendaine, no ciana ciakwa, they will love one another, they will support one another. Kĩu kĩgongona ona angĩgakorwo tarĩ muoyo-inĩ, believe you me, it will speak for yourself when you will not be there. Bwana asifiwe. So let us separate ourselves from the things that are not of God.
na nigetha hĩndĩ ĩrĩa mwathani egũka aragũtũra tondũ nĩwe waria. He has said that it is he himself who will remove those things that are not worth being in your place. Ngai we mwene nĩwe ũgũka na hande kĩrĩa akĩrenda na nigetha kũgĩe na ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wa ciana ciaku na wa kanitha wa Ngai na wa bũrũri witũ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. Ngai tũhũrĩre mũhunjia witũ let us appreciate. Thank you evangelist, nĩ wega nĩ watũtwara na nĩguo ahũthĩrwo nĩ mwathani na nĩ njũĩ o mũndũ arĩ ũrĩa anyita na harĩ ũndũ ũrĩa mũndũ araigua nĩ wamũteithia. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Nĩ tũrathiĩ tũrĩkĩtie no ũndũ niĩ nyendaga kuga nĩ atĩ nĩ wega kũngĩkorwo kwĩna mũndũ waigua nĩ ekwenda gũka he mwathani akaheo kanya. Ũndũ ũcio nĩ nyonaga wĩ mwega nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ ũkauga atĩ ndaheirwo kanya. Ũgagĩkorwo he mũndũ kũigua nĩ ekwenda gũka he mwathani, it's your time, ihinda rĩu rĩho. Ona marĩa mangĩ no marũgame no ũcio ũthiĩ na mbere. Na angĩkorwo atirĩ nĩ twathiĩ gũkinya mũico na nĩ ũndũ ũcio ndĩreciria ũndũ ũrĩa mwega nĩ tũrũgame tuge kĩrathimo. Tũrũgame tuge kĩrathimo. Ngai tuge kĩrathimo. Rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo endani waku Ngai na ũngwatano ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Ngai witũ atũhe kiumia kĩega kĩiyũrĩtwo nĩ irathimo tũmenyerere. Na rĩu ningĩ akorwo nĩ kwenda gwake agetĩkĩra tũgomane gĩikaro gĩkĩ mũthenya ũcio wa Sunday. Tũkũheo rwĩmbo namba 380 nĩgetha tũcoke vestry. Nipata irio niwe mwathani mũtugi no mũgambo waku ũkĩhoreria. Nipata irio niwe, nipata irio niwe, ũndathime mũkũri Nipata irio niwe